Rusine rwega muthenya wa gatano mweri wa gatano mwaka wa 2017 tukehoka ni mukirire o wega na tukehoka ati muthenya wanyu no wanjiriirie o ria kwagiriire ni tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV oturia tugaga haha niho turutaga muigwa na mahira haha niho tumurikaga maria maraire maria meku na maria meguka ni njitagwo Michael Jenga twina njamba ya wira turaire guku no agaguru kahwa no maitho twahaka mai na we very smart thank you udumwe na turera andu mathina bena kuhoera bururi bitu wa Kenya ndu agithurano kina thayo na waragania mweri 8 wa 8 2017 muthenya wa muthe Michael twina atongoria ni tureuragia atiriri iyo thamaki wa president Uhuru wa Kenya we na ituge ituge na andu agima na andu andu makindirekete ndo ukindireka to koleto tukiona tu atutingecieta ikengine anga ni njivi no kage wege atutoge ni andu wa pizza na bibilia uga ana kwa minister na muko wa kule Kipipiri Mheshimiwa Amos Kimunya no rahotanire na tigiti wa Jubilee geithia eroreria Kimuri rino Inoro TV muriega eroreri ni neganete muno tondu rwe ni rucokete mukaro tokibifiri guciria kinya bururine hena andu maroria ati andu magakurega no te mathie makauga ai kai gwathire ate makauga he muthuri tike munya twathurite mutare ututhamakire riu nie ne damakire muno ndu andu akibifiri hindeo kuligana uria githurano kiu giagithiete na mbere na magitwitua na gitikira na tukiuga riu tukireke tweterere tuone kana ucio wathuritwo ni akwata kuruta wira uria ndarutaga ukimuhe ihinda na ngiwa ndigũthiĩ kumugia ndigũthiĩ mĩcemanio kũu ndigwĩka ũndũ kũu ngĩcokera thukuru gwĩthomera ũgĩthomithagia ngĩthomagĩra na thutha wa mĩaka ĩrĩ andũ nĩmanjĩrĩirie kũnjĩra gũkũ ti kwega magĩũka ngĩmera tweterere no korwo mũndũ eka atĩa nĩekwanjia gũkĩruta wĩra na rĩa mũthia nĩguo mwaka ũyũ kĩanjĩrĩria kamwaka ũyũ nĩ ndonire ona niĩ ndĩ wa kĩbĩbĩri thĩna ũrĩa mararĩa noguo ndĩrarĩa ũguo ikiuga nĩ ngũthiĩ tũrore kana no tũgũcokia rwĩ mũkaro twĩ hamwe na ongĩrona kura iria marakĩheire nĩ maranyotete marakũheire cigana hihi 53% koguo arĩa giothe ona mangĩonganĩrĩria ona makĩrũgamia candidate ũmwe ona makĩrũgamĩria Monasa me ukuona 47 koguo na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ maroigĩte ona tiothe makiumĩrĩte ona gonto imirĩte andũ 62% ya registered koguo andũ nĩ marĩ na bata wa kuonania mena bata wa gũthurana mena bata wa kũrora harĩa twatereire njĩra tũrĩa andũ a Kĩbĩbĩri tondũ nĩ marakĩonaga to Kĩbĩbĩri yagĩire thĩna nyona Nyandarua nĩ yagĩire thĩna nĩ kwagire nũ gũthiĩ kuonania njĩra na marora wĩra ũrĩa tũrutaga bũrũri-inĩ makona ona bũrũri nĩ ũratuĩka nĩ ũratuba na makoragia nĩ amanyitĩrĩire mũnene nĩ amarateithia rũrĩrĩ koguo he maũndũ maingĩ to andũ a Kĩbĩbĩri twakĩarithie nao ona gĩkona reke gĩcoke tũkĩone kana nĩ tũkũrutithania wĩra na andũ a Kenya na ndĩraikana mũno tondũ wa itua rĩu rĩao asante rĩu twĩna Mheshimiwa Jane wa Kĩhara warĩ mũmbunge Naivasha ukirugama Senate ningĩ ũracoka atĩ nĩ marakũnyoteire mũno karibu sana thĩinĩ wa Kimuri na tũrakenire mũno nĩ ũrĩa tuonire mwanyitana moko na ũrĩa mwacindanaga nake na tukiona ũcio wĩ ũgima mũnene mũno thĩinĩ wa politics ya Naivasha wana ningenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ũmũthĩ Kimuri kuhe chance yo njuke nigetha twarie na andũ aitũ twarie na bũrũri na ona ngĩcokagĩria andũ a Naivasha ngatho tondũ nĩ andũ a Naivasha ingĩenda kwaria ũhoro wa ma kũnjaria manjaririe na toguo Mheshimiwa oiga manjaririe nĩ ũndũ nĩ kũrĩ ũndũ wahitanĩte
niĩ ndirarĩnja mĩaka 5 ndirarĩnja mĩaka 10 tondũ gĩthurano gĩake gĩa 27 kĩu kĩarĩirwo nĩ mbĩa ngĩgeria gũgĩcaria nginya igoti-inĩ gũkĩrema no andũ arĩa moĩ ũhoro wa Naivasha wa 27 nĩ atĩ nginya ũmũthĩ kura itirĩ ciatarwo cia Naivasha ndakĩrũmĩrĩire cira naguo ũkĩrũmĩrwo nĩ mbĩa gũkũ Nairobi rĩu na ngĩikara ngiuga nĩ ndaiganĩra ngĩcoka twakĩhĩtũkia gatiba ngĩmenya kwĩna gĩtĩkĩretwo Senate ngĩkũmbũra ngiuga nĩ niĩ ngũtuĩka senator wa Naikuru wa mbere gĩkĩikia kĩharo na nĩ kwaremire tondũ nakĩo ndingĩkĩama ndiarĩ kĩrĩa andũ mendaga no nĩ kwĩra ndeĩrĩte niĩ nĩ ndarutĩte wĩra constituency igĩrĩ koguo nĩ ndakĩonaga niĩ ndĩna constituency igĩrĩ ciĩ haha ndathiĩ kũiyũrĩrĩria ndua na kũu mwena ũcio wa Naikuru na Thukia na kũu kũngĩ rĩu nĩ gwakĩremire na nĩ wamenya atumia rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩeciragia acarie harĩa haũndũ nauga tondũ ndirenda gũthiĩ nomination tondũ constituency ĩno nĩ nene nĩ constituency 11 county itu mũndũ athiaga agathiĩ ũkerwo atĩ gũkũ nĩ Bomet igũthiĩ nĩ kũraihu mũno rĩu nĩ gwakĩremire na ngĩkĩiganĩra na ngĩkiuga no wega na ngĩcokera mũciĩ na niĩ gwĩka tũndũ twakwa haha na haha no nĩ ndetirwo ta mĩaka 3 mĩthiru nĩhagĩire andũ mambĩria kũnjema kanjĩra itũra nĩ rĩatubire ũko tũteithie na ngarega mũno na ngamaheaga itũmi ciakwa ngakĩmera rĩu rĩ mũranjĩra njoke thutha wa mĩaka 10 kaitarĩ na maica makwa tondũ wĩra no mũritũ tondũ to wĩra wa gũtindaga ũkĩona andũ nĩ wĩra wa kũheo mathĩna maingĩ ngona ta mĩaka 10 ĩrĩ mĩingĩ no nditie kĩneneha andũ makĩingĩha na ngĩkiuga naguo mũgambo wa mũingĩ nĩ mũgambo wa Ngai na rĩu ngĩambĩrĩria kwĩharĩria na ngĩmera mũke tũrorane maitho ũguo tondũ nĩ mũĩ kambĩini nĩ mbeca mũnjĩra o mũndũ anjĩre ũrĩa akandeithia ndakinyira handũ nginya mũndũ anjĩra njoke gĩtĩ-inĩ ngamwandĩka na ngandĩka thimũ ciake ngĩandĩka ngĩiyũria kabuku ngiuga rĩu nĩguo Ngai aragia tondũ harĩ mũtungatĩri wanjĩrĩte Ngai nĩ araria na ngamwĩra niĩ ndiĩ Ngai aragia atĩa rĩu ndakĩonire na ngĩtĩkĩra na nĩ maraheire gĩtĩo kĩu tondũ ithuĩ gĩthurano gitũ nĩ kĩarĩ kĩega kũringana na nomination twaneka gwĩciria nomination twekĩte ikuhĩrĩirie icio nĩ iria ciarĩ cia NAC cia tutu no kĩrĩa gĩakanjirwo gwitũ kĩngĩekirwo kĩu gĩtiarĩ kĩega tondũ na president nĩ ekire wega mũno nĩ gũkanja gĩthurano kĩu tondũ nĩ kwarĩ na leakage ya ballot na nĩ ciaumĩrĩte rĩu koguo nĩ akaruga ũguo ithuĩ twarangĩrire kura wega ũtongoria wa mũndũ ũroneka tondũ niĩ ndũraga kũu thiaga thoko kũu supermarket ndĩraingĩra kũu andũ no manyonaga kũu rĩu nĩ monaga anga kaboyo ithuĩ rĩu gwĩciria andũ makĩanjia gwĩcokera ningĩ wĩra wakwa ndarutaga twĩna andũ tondũ niĩ gũtirĩ handũ itetaga mũcemanio akorwo tũrathiĩ kũruta wĩra wa mũingĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ boss wakwa akoragwo arĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩte. Thank you. Twĩna Alice Ng'ang'a rĩu ũgĩkĩgeria gĩtĩ ũgĩthurwo 2013 na rĩu ningĩ nĩũrahotania na tigiti wa Jubilee na ũrauga ndwagũagũa geithia erori ya Kĩmũrĩ erori ya Kĩmũrĩ geithĩkai mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko kĩega na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ handũ haha tũtikuaga kaũndũ gaka ũguo raithi apana njĩrĩga haha tũtathiĩte nomination na nĩ twaragĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marĩ ho
ai twari na wakiri tutwaraga muno no mwega na muthenya wa muri twacoka ho tuthuritwo nominations na ningwenda gucokera guo mujumbe mtarajiwa wa Naivasha iga ithurano cia Friday koni ciekirwo Friday gutiari kwega kwari na leakage kundu kuingi muno na nitucokerie mugathe wa bururi ngatho tondu riria amenyire kwina thina ndaigire gutiri na thina aigire kwina thina na akiuga ni akaja ithurano ciothe bururi wa Kenya andu aria riu magikugitie wara nio mari na thina muingi muno no nitwacokire tureka gitu twekire muthenya wa keri na nikiari kiega na njugi atiriri onani giki kia Tuesday compared gia 2013 kirari kiega tondu ndenda gukwira atiriri maratathi makinya twakorwo ho turi yothe maratathi magithie polling center twari ari yothe marahuranira ite magikinya kuria mundu wothe ari na agency ciake na kura igitarwo ri niguo nyenda kuga bwana wa ihurari o mundu wothe ni akona agent aita ndukero agent marari atatu MCA marari andu aige muno ni kuonania rumu ino ya kuhurira kura ndingiragire agent makiria andu 20 aria marari kundu kuu ni kuonania nguga ati kura ni ciagirwo hau ri di nono ria ciagirwo hau muno no iguga ati gitigiko ki 100% no reke njuge Jubilee ni ragerie na muthenya ucio wa macokera mangi marekirwo ni marageririe na njokeria andu athika ngatho muno tondu andu ni mainukio muci na uretagwo kairetu na njuge atiriri wira uria andu marutagira andu niguo cokagia andu na njoke njuge heshimua meha na ni maiga wasindo you live to fight another day macoka ni macokio ni andu akwa ni undu wa wira uria marutite haha ninge ndajire andu othe mara ni njui ni ma investite gutire mundu thiaga githurano ata investite asa we invest na heavily tondu na agent acio ndu kio no uramariha ona ugithie no urekira ngari maguta ona ugikira poster no besa ona ugikira ki no besa I know they have invested no hingo ciothe mugithie haro reke tuge competition reke huthire ritwa macindano no nginya kurigia mundu wa gucinda na no nginya kurigia aria mari cindo na githurano gicindagwo ni mundu umwe makagwa andu ta 20 na kana makagwa andu ta 10 reke twitikire matokeo because kuri ona muthenya ungi na njoke njuge atiriri riu Uhuru Kenyatta ni aratuheire what you are asking for wajikwa heane no urenda kupeperusha federa ya Jubilee riu twagirwo gukorwo na jesi citu tukirari all of us tugucitie twi mwena umwe munene witu mugathe Uhuru Kenyatta uria gucoka ni rona ni turehitirwo ni andu aya atano amanyitanire Pentagon ringi mari atano no the marenda gutunyukia giti Uhuru Muigai wa Kenyatta ena jesi turarwa na cithirire haha riu twambiririe ku make sure kura ya Uhuru Muigai wa Kenyatta uria tuke muruta kuma Isiolo nginya Turkana tuthiete Western na Coast Province na nigetha agahota gucoka na 50+1 ni wajirikana hindi wingi twacindia na kura 8,000 nicio twacitire +1 so tutiagire gukorwo ati andu makiuga me handu makiuga ati ithurano he andu maraikarire thi waihura twarie mbere ya Ngai Uhuru na Ruto wiki igire cia mwico gutire mundu mwagira thimu bururi-ini wa Kenya ciathire cikihorio na ndiraigua nginya mwena-ini wa nakunasa ona cio ni ciahoririo ni andu aya nigetha Wanjiku aigire mashinani athure mundu uria arenda na ukirugama kiama na kina manifesto njugaga atiriri ni twatwikitwo thuru umenya ni twari Kasarani tukirwa kiama giko kihiana tukirwo ni gigeka na tukirwa atiri ukana thie kura citaro igwe ni waicirwo ri hena kiama dispute resolution tribunal iria gakorwo igithie thuru mashira iria rathi mashira ukana naga kuiguana nao ri kwina ABC political party cigwetereire no utware cira waku kuo ukana igwa matina tu cira waku wega ri hena high court kana igoti rire inene na no rigutwire cira ucio no ndukambe kuga ati na ni urendete kiama tarua matimire ciama iria ciama gwithire ni maikaria wendete kiama you die for the party agikono witikitio horo wa kiama na ni witikitiraga atire andu ugithie guthurwo no nginya wikire hakiri ciaku maundu maita no ni ndanagwo ni ona wanyona ndi to aya magwite itano ya giti ndagwite maita meri wagwite meri na warugamite we munini afya mu ndukamake wewa yona ndagwite maita kagirie kuga ati mundu kweruo no mundu ni ndakwiribariba ugokira ukaiga ati hari no ngamirwa muthenya ungi no ndugahoke guthukia kiama kiria urendagio tuku na muthenya nyingi ni wakionera ni wakiagira bata no ngiuria ati waihura kwaria mambere ya Ngai uga haria we waiciriru uga wega aria jagwa ni turonire jagwa arira maithori na ararugama hona ararugama na kiama titheru kiratua
we ni mwanake no yirwo na acokire certificate na akiurio mwaina wa kamanda jagua acokirio certificate araiga ni betekira na ndikuma kiama na ndi wa kiama na ningu support kiama ni alitaya na ona alita no araigire ndakuma kiama no okoro alita ona moi akiritarite na ndaimire kano no hau ndenda guka hau no ndenda guka muno ni mane turauga ati mbeu njithi nio magakio maukioya wathani kahinda ge guka no o tukiugaga uguo ri ni kuri athuri na atumia ituge cia ruriri iria cikaraga thi Mheshimiwa Kimunya ikauga ati rekai tuthio twiroreire haria turiri tureciria tuthio hihi ni urona ta turati gutigara inywe muracoka ri na inywe ni andu kurora ati ni mamunyire ituge kwao magicokia jivi thini wakwa ori ni munya ijogu kamera itura tondu arire turona ati andu marathi makirutaga ituge makajia gwikira riu mitare akitoba tudirikane andu aria ingi marekia kura rita riri ni Jabajithi na tondu wa ingi wao wa kurira mena cio riu makorwo ni rika riao makerwo riu ni hindi yitu tweherie andu ani makurire haha ocio karora andu ithu tukiingira utongoria-ini ri tutiraingira utongoria niguo twethe indo tani ndireria andu akibibiji wa mbere mamenye ti mushara ndirenda wana mushara wakwa ri nuthu yaguo ri ngomba kumanengera njikire Kimunya turacithomithie ciana cia thini ende guo utikanage ati ni ndirathire tondu thidi aikaria jamu ni akena na dinacenjia ko tiwira uracaria tiwira ndiracaria nie ndiracaria uria tuguthie na mbere tugukuria itura rito tugukuria ciana citu tugukuria bururi witu tukugitira ruriri rwitu etwarie uria horo uhiana cararuku to kugitira no kagitira so koguo hari andu aingi muno maretha kuingira bunge to ni marona kwina mushara munene ni mushara mundu aretha na riu arora kona kambuni ici ni irandikana mawira ni ndiakira application dinandiko koguo igithia haha ri ngore Jabajithi ici ingi ni mekunengera wiro njikete ingire na nikorona kinya macindano ma MCA marehete thina yukona kuraruga maru ta 28 na 50 constituent kiria ward imwe kwena mwera na andu 60 na riu yako imwe ira na 24 ajubiri na maratigarira 23 acia maishingi koguo matha kurugama 30 muri wenange na riu ni magayane ukona mundu ni aheo kura 200 niguo utuike urarugamirira andu 20,000 koguo ona aria makuhe kura ri no gicagi kianyu na yangi othe ri matira kuhete kura koguo hena maundu meri haria mararo wira wa kutongoria muingi wira wa kurutira muingi wira tari wira wa kwandikwo mayoka riu makona twina Jabajithi ni megututeithia tungimera ati ni rita ritu ni hindi itu ya Jabajithi gutiuka ni turathana no makariganirwo utongoria ti wira kwirutira ni tungihota uikara tari twacamania haha turi ataturi tuna Mheshimiwa Jane Alice gutiri ati koba kurania ati waroimire kunaki tori tuwaine tunakorana hende turadikithagia kurikia dikithagia ri twatira tugicamania na Alice we bara dikithia cia Kiambu ni turadikithia cia Nyandarua no ni turacamania tukaririo horo riku right ona hatiri mundu ratwira ati twethane ni turethana tondu kwanyu kuhiana atia wana tutia tukera andu kenera ati ni turacamania tondu bata itu wari ni ati tungiandikithia andu aitu magena kura nyingi meandikithitie ni undu wa kugitira gitikia kia president no koguo uri ngienda kuga Jabajithi ituramenda no twende makoro tongoria-ini no ona tugithoreka katiba uria twathondekete tugatuikane twathondeka mbunge igiri mbunge ya bururi na mbunge ya county nie ingiririkana wega hindi yo uria tweciragia ni ati andu aria maranjiriria wira wa utongoria majiririe mbunge-ini ya county niguo mathome mawatho mathondekagwo atia makorwo me hau kiria at the local level ni maundu maria mamakuhiriirie
na andå arä a mandå mamenye wega atä må ndå twatwara mbunge ä no ya kaunti aruta wä ra atä a nä abatarä te gå thiä mbunge ya national ä tondå aoka mbunge ya national arakora må ndå nä miliona kå gä thumo må ndå nä miliona kå Mombatha maäkamenya nawe areciria tå raria å horo wa bå rå ri tå tiraria å horo wa Nyandarua tå tiraria å horo wa Kibĩbĩri tå raria å horo wa bå rå ri nä arenda kå nyitĩra bå rå ri witå nä arenda bå rå ri witå å kå ruta wä ra hamwe na Uganda na America na hau nä ho tå riganagä rwo må ndå areciria atä tũtirathiĩ mbunge kwareria å horo wa å rä a twaragia tene atä thibitarä yaku itå ä gakå kå ria ciåria cia nä kä bara ĩtarĩ yathondekwo ũcio nĩ å horo wa kaunti rĩu nĩ mawatho nĩ tũraria mawatho ma bũrũri ma gũtũma investors moime na kũu mũrĩmo moke kũndũ kũrĩkũ tondũ tũmathondekeire wega nĩ atĩa tũkũrũa na Al-Shabaab nĩ atĩa tũkũiga bũrũri wa Kenya ũtuĩke atĩ mawĩra nĩ maroneka nĩguo njamba njĩthĩ ici irarĩkia thukuru rĩ makona mawĩra atĩa that is creating the environment for growth ni hata tukupunguza gharama ya maisha ito ni mararia horo wa mutu ni mararia ke no mutule uma bebe-ini neguo aiko bebe cina goro mutu no makogia ke goro na bebe irage goro to mukulima ne ndari ho beca nyinga ingi right koguo to kaundu kamwe aku atire thirikari ne agirwo ni kupunguza bei ya mutu na mutiramenya mutu umire bebe-ini mutu ni otheirwo na maguta maria githini kira no kiraria thitima no kira kate na mundu rathia no arenda kuri ho mushara wigo iguru kugo macio ni motwagirwo ni ko tukirora mabũrũri na jabaje thia man division ni no marakinya hau no ni tukwenda nini yao moke tumathomithie tumarore mentorship no korwo marajiriria haria kianda majirie kuma county level kuma county madina be ona Obama ajiriria Senate ajiriria atano Senate in fact community leader yes right mudu agathi uguo atiriri mheshimiwa Jane maikoto kwa biashara roko karugano kaganago kawa mahiti na kabuku makero mazi makahore ndikane ko wera go makahore manyina ande makahore ande osho atumia wa mahiti ara ile kihura nyina no akabukara hura ki ndara muthuri uyu ndariso ni ndacoka na thura to ni kuririkana tukimweta nginya kire waziri ndagaria kuja support yani kuringirania thirikari ya muthuri ti Mwai wa Kibaki itugeire ciariku kwa na muthuri ta Amos Kimunya kwa na ndagitari Chris Morokaro kwena muthuri ti John Meshuke mwetonga kauna Saitoti no wito twaragia athuri na atumia matha wa Ngai wa Karwa tugagate ona ruriri Njenga wa Karume ciare na ituge riuri mheshimiwa Jane Kihara twina thina ucio twina ituge tukugate nima ona mundu roraria rwario ruru thĩinĩ na nja wa ũtongoria twina ituge kana mugumo wa gũire ukimera ithare reke njuge handu hau nĩ honekaga harĩ thĩna wonekire tondu tugika campaign ya 2013 kwerirwo digital tuguthie digital ide twahanire ni twarega gutukania andu twauga twi digital andu ta mheshimiwa Kimunya agaikio nja tondu ti digital na riu nduramenya ni digital ya gukinya ha niki kana ni kurora computer kana ni gwiciria kana niki ni hageire gathina kana ni kwandika juu ona riria twakoragwo turi bunge reke njuge tungiendire ndeto citu ikinyire president ni hari na gacira ndeto iyo igakinya tondu hindire uri bunge guku wi backbenchari umenye we niwe foot soldier wa president na kwoguo akon niwe foot soldier ri uria gwaku kuraugo ri ungeigua ndeto icio ni ukwenda ikinye ri ni hari na gacira ga gucihitukia ukaigua ni ciakinya riu ona mwe ni tukoragwo twi very frustrated
yona riu tureja nduri kuga ati nduri bunge ti kuga nduri mutongoria na no tugukuriria hau atiriri urwagia na kiundu urenda kuneaniriria kuri muthamaki ugaturura ne kuria giki ni kimuri wina undu utari waku wa gwetha irio cianda no urenda gutwara na ikuru na kuria dunia tukanu muno na kuri ndeto ugienda ikinye handu ona koto we gukinyira ri umenye ndaria na ari ciri kana ndaria na kimunyari ndeto icio ri kuri handu ire kinya na iheo kigutu riu tuikaraga oguo ukaigua mundu ni to kuthuka kiongo tondu ni kuri no ndu ngienda ku address tocio mwishimu auga wa kwandikithia kura tariu Naivasha migrants negi muno na andu aitureke gwire matirutagira ni gukire Naivasha andu aige ucoka gukirwo kura ri irecenjagirio o constituency level mundu wenda gucenjia riu nie ni ndaiguire tagu haragana tondu ndungihota guthamia andu umatware weta individual kombore bari ndakomborire igire ngihuma we ndiituire kawira riu ndambiriirie gukaya ngauge atiriri riu ni president riu icio irora undu ithuĩ tutigwo gĩthurwo na iria itũraga kũu tondu we no uri thurwo anago no igire no ni kuri riu kuma gũkũ andu maumire muru kuria gwĩtagwo Kayore kuri ageni mai mahiũ kuri ageni kuri mathirũ na kuri andathithi na andu acio matingitikira kuingira ngari moke macenjie kura ni ndahuranire undu we ni abangirwo kaundu gikirwo atiriri riu muthenya uyu ri ni maguthie mai mahiũ kwandikithia no gutiguo gwekagwo kuria kuu ali na ni ndatindikire kinyamu kiu nginya ngihota gukinya hau muthenya uyu maguthie haha maguthie at least nigetha to make sure ni twari register kura nyingi muno riu koguo maundu macio nginya ukaigua riu kuri handu rendo umenye andu mamenye kwina danger kuri kura cia president cigura nyingi muno tugiaga gwika uguo ka system kauga gukinyia uhoro handu tutimenyaga ni kariku na tutimenyaga kagekuo alisi ni wikoretwo na ndiria tiri ona no mheshimiwa renda kuririkania trade there is a time something that was happening in the country hede no mashabab matwatakaga muno I know she limoni atuka frustrated tondu heri mwe ahuragira thimu akajira this is what I want, this is what you people should be pushing for mundu wanakorwo thirikari yake gwire waihura utongoria is not easy na ni kwirutira ona riria weja tari uhede ya mheshimiwa ararija because it is in her agiona kaundu gataguthie wega she is not in that position now but she is really looking for somebody pass that message because it is inside the heart taru within wake na nikode gatire adu ni different on leadership area tusaragia I want to tell you like hideo mheshimiwa ararija tureka voter registration waihura I left my speaker I went the entire of Kiambu County registered na nima nigo turasema na mheshimiwa hadu tuikaraga every evening comparing how they have done and how we have done ndio ni wera-ini na yeah and we are comparing na doikio kama kerenywa na atu comparing no ni ndio cia kwandira hubira and I want to tell you this Waihura and in fact I want to remind people and on the process you can be hurt doing the national thing demokaba gutiga tarugaba gutiga yeah non ukirora kura ya president na nikiora igwatire itugecia thie when we came in 2013 to dagi okay day fresh oka find now that there are not so many people to mentor you have again to put your foot down and start championing na wanajita tabarira ya inoro ukajira itugecia central cia thireko na ukajira ni ukudarira andu aria maragia na wona Maria TV ni gukonekana mwena witu no waria na ni waiguo na no wachari jaga muno kajira no kageria kumatara because you came in and we did not find mentors nor wari atwaje stanega kurufu we said we will step in and we will fight for the government it is never easy on no rules on the process at the national level okigeria ko hana tora hariria maudu I'll take you back I'll take you back no na mheshimiwa katiba njeru yo kare it is very different kumariria mari aheshimiwa ni matwatigiro haha muno wira mwingi wa mheshimiwa ni ku registrate haha iguru na tugetigiro function igere tu at the constituency level and people need to know tugetigiro githomo na security only what is at the national level education and security
na icio nicio tu championaga ona withihura. I'll tell you when you go to my constituency ugo mheshimiwa iga when you ile musara ni akwa musara wake nuthu ni nginya ni ndambeirie kiti ya education ya musara wako na harata ya guthomithia ciana iria needed and orphans. That is not the point. The point ni atiri hindi utuika voter registration, you can even lose your seat because you did a hard work or problems and it is not your constituency. On the process of addressing that issue, ugekora igino wa horo haro neremo, and I can take you back here to voter registration. Had that very muru, gekora adu mari very hostile. Now that one before people could understand what really happened that day. Ne deno roiga mudamaki abe akavara. You remember that day? And I want now to say because I am here, I want to tell you this. Twathire tugikora handu hena hostility nene muno rimuru na tukiro tutiko address andu on matiko ya kura ni undu wa maundu na maundu. But I'm a politician. Ukenda andu makire hera gwejirio marageria. And I'll quote today what I said. Netoigwa maundu macio mothe moiga. Na tondu president ni arashera Kiambu ri atanabaguka kugo horo wa voter registration ri ni aka address horo wa. And I want to tell you right now andu ari muru barabara yo ni na athondeko. And I also want to tell you as a leader, here moputaga your foot down on behalf of your people. Ona kana niro ri kura umite. Tondu ona andu ari muru na omena right ya guthondekerwo barabara, and also they have a right oguo kugaga ya kurakara hakinya handu ha kurakara ni marenda kuiguo. Ni mutongoria uria ukurugama hau na ithenya-ini riu muthenya ucio ndaima hau ri I spoke directly to the president and I said there's a problem. Tungirikiraga kwiraga president witu ria kwina thina ri hivyo ni ithu twagirwo gukorwo muthamaki kumwiraga riria kwina thina kuria mashinani and you speak the truth. Ukiraga ukira muthenya umwe kore ni gwathukanire na nderagwo ni mundu. So and it needs a strong man and a woman to do that. Ukira ndo amatora mahuraga president mafurashi na gicoka gukakarigo niki gukwa ndume na hostility ya githemba gi no mwishimana tutina gutinia maiko turauragia atiri tugurikana andu turari nawe turerorera uhoro wa Njagua na Maina wa Kamanda na ni turari na ihoru ine na muno we ni ukui njigaga nyite mwithe ni njigaga gwenda kuhana taria makurite mena hau kabere we uri atiriri ona ke muthamaki ri ena itugi ciake izo tau no kurika tugethie thino ithurano no onaga ta Nairobi mutongore wa mungethano akiuga guku ni kitero kura nengania ne Njigua Mugambe ni ari athuri marutanirie nao bara-ini athuri meho ndiuka ni 28 ni ake na acio gutire kundu ngimatwa ona uge toto kana ona kwiragwo na Ngai ni ari akerubi na Sharon athuri mekomboika ondo abutungatira gutwira ndio ndagerage kuyuria tiriri kauta Nairobi ri Maina wa Kamanda ni ahuruka yatwarie kimuri ithu tugaga wa mbere tuwo no mundu kwaria tumwaragia maundu mara ma bururi riu ri oya Nairobi ni muthuri uriku muteti hihi watigara ucio ni horo wa mbere Murang'a Kiambu Nyeri kuria kungi tifata wa uthamaki gukorwo mena itugi ingihokeka na ati ingiuga atiri hindi ya wathani uria wari wa Kenyatta ri twaiguaga uno wathani wa Moi ri kaundu taka ni gokite gwathiaga uno hindi no ya Kibaki ri riria mutu wari goro ri tukiinagirwo guku ni akigutha ati no mutu ri twekirio ndurona ta hena ithenya kana igeca hari uthamaki uria uratungata mweshimua ari nguga atiriri nake Ngai ni awe gutukania maundu rimwe na rimwe tuge Maina wa Kamanda ni akihuruka ge siasa Ngai ni atucokeria mweshimua ni atucokeria Jane na angi magukorwo mehuna no tugutwarithia maundu na mbere na niguo ndaiga atiriri andu merutaga kuma haria thi magikuraga what you want to be wenda gutuika tu muheshimua uthurwo wiragwo wi muheshimua do you even go above board ati niu no ajia nginya kuruira uthamaki kugitira thirikari no ri ungihota na korwo no wona nginya kuria bunge taru hindi kutoi na security bill wona andu makiwa hehe anga no nginya ukinya handu ona inyu muonanie ni inyu mwina thirikari and you have to defend your government taru ona ungikora nitakia buri here mundu araiza to the occasion na rimwe ukahoro nginya muno ni borithi tariu ni hehe ndi thoko ya makongo ya sini no ndaregete nayo muno ndahurirwo thikũ igĩrĩ no ngiarais ngirugama na andu tondu ungikona mweshimua goigoi ati wa kuigua guoya ati hiko ciothe no haleluya amen o gwake maundu mothe ni mega maundu matiguthi na niguo ruriri no ruguthiro kigirumago no kigiaga na itugi na ni tukurugamirira ruriri na riu ndenda gukwira atiriri waihura ha tukinyite na heshimua ni marekire wega ni guthurwo riu haria turorete our president
umenye ni incumbent ni kuonania gukorwo akidefend giti giake tigwetia retia giti is defending na ku defend kindu winakio is not easy so nduriri ni more difficult tari muheshimu onge moria ri kuringana ni ria defendaga ri na riu arathurirwo na flying colors ndara defendaga riu ni giti arokite gwitia right now the president is defending the seat no okoretwo wiho na rimwe no he andu mangenda kumukirira ndekire ni iguru twitaruriri itugici uraiga tume kanyomba-ine kakuni-ine karia gaitu twanyitana na muheshimiwa gutire kundu tangithi kuhoera rais witu kura tukiraga andu achievement ciake uria ahokoretwo agika ona aria maraiguite ta marakarite ukamarahura ukamera atiriri aborore munene witu ambire kuingira na macira miaka iri yari ya macira mena deputy wake Lora marehete SGA ndirikitie reke kinye kuria rakinya ni marahire ciana citu githomo kia form 4 na grade ya kanana igeranio matakuriha that is an achievement maternity kuria atumia thiku ici tuingiraga no kuma no kuingira na kuma na mundu akainuka mundu ate aigire maita mara maingi no kinya kugia tiri ngudega jega people who come out listen thikane ndethiaga na thikane ndimaruteire wira njenga na no nguthi na mbere na ngimarutagira wira ona wona gwakinya guthi macukuru-ini no nguthie but I also arrive ngakinya wona gwakinya national na na ndo thikane moyo ria nyambagia gwakwa ni bangagirwo nyambagia ndakinya mucemanio nyambagiriria na cia rais tugoka tukarikia tukamera ni twahinga chapter ugu niguo national kuhiana no ugu niguo kuraigwa the national level andu akwa makome up to date tukaigira riu maundu ma constituency gacoka kamera bunge hiana atia and what we are doing in the national assembly no nginya kanyithanie twawe haku enaguo ruriri rukariririo no kabanga maundu ma ruriri uguo mweshimu iga atiriri no rithiaga riria wona maundu kuria mashinani no kuhurira president akamera haha hianona haha roho ndenda gutinia hanini mweshimu akimunya toke hariwe higo ya president Kibaki ni kwera gwodaragia muno na gugatwika ati ona kungikika kiundu na naku ni muguikara we mugikaigua muthuri ucio ni uga mugambo no inyuire mituona mugiuka very strongly na tukona ni mwanyitana nene mwaria we ministry yaku ogone ministry ya interior ogoro ni athuri aria ange na atumia ukaigua ni mokira na mweshimwa Kibaki agikaria inyu already ni musetete agenda on the contrary uria turona riu ni ati Alice Mukireho no turona president agiukira o muthenya ucokia ciuria tagirwo nukorwo aracoke menywe mwagirwo nuko mukiruta wira ucio na niho turorio horo wa ituge icio na no nyende hihi utwerethere tondu ariho thiini wa wathani wa Kibaki ni ati uguo mwekaga uterekwo riu natuge mutongoria wotheri kana mutongoria mucii kana mutongoria kabuni kana mutongoria bururi ni agirirwo gukorwo na andu maramwitira tondu we ari andu amwe kumucokeria ri ndio no wacokerio ni kihi kana na haukoige nimemuona niguo ndakana tuike ni ekwa ni kuri na hagirwo ha corona mundu uria ukwamba aria mekurwa etu cokanagiria na ku we oka kuhoreria riu turamaka muno uyu wona athii kure Mombasa wona aja kuhandwo ni andu ta Njogu athii na kure turukana ni aja kuhandwo ikinya riu akahocwo macokanirie na karakara na ndagirwo nuko wakirakara no riu tondu hatire mundu umaho kumugitira ri arige katia etondu akire riu ningi ni atuka ni guoya okay no hede ito ni twakoragwo kinya turathio ko nona nithio turahurwo eto ni ugire kaundu na no ugire wa mbere ugitire ugitire president megitio kia president na no nginya wiki uguo kumugitira to ni murategwo kana ni mundu ni gitikiu kia president the institution no makigitirwo andu matie uthaka nayo makame ya mundu ono fa kamukinyira hena a few other people mamugiteire fact twari level igire na level icio na tukamenya no horori nuri ukwale jeni dia mekugate twakora mwana na mupango mwako mwibagi twari level igire we backbenchers ri
riria kwa njara irambire akiruga agitutiga agithio opposition buge kuhurwo na akianjia guthiuruka guku akihuraga president ri tukivanga backbencher twetaga nari National Reforms Initiative unofficial riu tukianjia guthiuruka riu ni ithuĩ turicokagia na waya at cabinet level twina wira witu na mena wira wao ni hari na ka system ikuo riu ona akirite ithuĩ ni tuonaga ati no muhaka tugie na mundu uri aria na ona twekire ta gwatire etagwo gwatio ati tukaruta mbeca itondu rigi ndio na gutiari CDF ndio kana launch ni kuga atiriri tute ciringi 50,000 tuthie kwa Alice ile project ile arenda ri tutware mbeca icio no ni twagia na platform ya kwa address ya gucokia ciuria na kwariria mundu uria riu president akaiguaga ni ari na andu maraki in fact ni ndari unofficial whip wa Central Kenya MPs exactly ijametire ona riu ari atwari ku na riu ngimeta tutire bunge it was such a firm organization ati ni twevangaga tugaikara thi tukauga araugire o ni tugathie we ni ukauga we ni ukariria hana we ukariria hana twakoragwo twina chairman witu etagwo Ushiri Gachara nari niguo twakoragwo na andu ta Mbao na andu ta Wambora we had a good organization unofficial itoikaine no ithuĩ tumiwi ati ni tugathie hana na turathie ku address you na turathie gucoka iyo yakoragwo buffer zone ya muthamaki ya muthamaki na yo riu no ithuĩ twina guku thutha iyo ebunge na ithuĩ twina itu na cabinet na twina athuri mari outside government wauga kigo athuri kuri athuri mari outside parliament outside government mahekite gitio no turiagia no matwira ati na kuri andu a biashara maroiga atia ni murarora kaundu gaka so there was different consultations cia na mbere ona riu ri I'm sure no ithia na mbere no ure twekire na uhoro ucio ni urenda kurorwo ri katiba no twathondekire njiru twathondekire katiba na marakara andu moigaga president ni ena hinya muingi muno wagirwo kuregwo maguru agirwo kunindirwo hinya wothe hinya mwe kirutwo gitwarwo bunge ukioyo kinenga ma commission na ni murokio na maundu maria mareka kwa ma commission no tukumaririria ma commission macio riu hinya wothe wa president wa rutwo ri wezo tukona ona advisors yake the cabinet official definition ya cabinet katiba ya guru yale the to give advisors to the president function ya cabinet yale to advise the president on the government of Kenya sikurutawira to advise kuwo ni honekete you need a cabinet ya ukuhe ya gutara we president political kana even by agony minister of finance ni waradia kwera president ni dirona kuligana technical advisors yako wothe ndona tuwiko wa agriculture the same so president hari agwali ena a team ya advisors Orisho wonde ogale kinyiro ni uhoro no we muchuge muno he will still make the final decision no igwa ena political ena advisor madhureto ni adu na akama hewera makamu advice na ena technical advisors yake wa compare akona ndo amajiro na ki ore ngenda gukwira waihura what is different it is only in 1 minute na mwachima tuli haugeto ore kuria rizere ona tukialeka aberikie gutariria kibare rashejirio ri we don't need ministers to need cabinet secretaries ado matari atete cabinet secretary ri ogero rega function ya ori ne something in between the former minister na former PS etodo they are appointed by the president we are only co-head state departments to advise the president it's nowhere in the constitution ni arutiro ko arite ko hewera ne hewera arutire president na nikyo umonaga leo makiruta wera ri ona magidi cabinet they will account for their departments not you make ready makare president on what needs to be done okay it's a major issue now we might need to look at that to kiria audit ya gatifa katiba no twathondekire ri nenya the president ri nitumuputete at a disadvantage todo adu othe niyo mararora iguru
no marenda aruta maundu mothe correct no ndana hinya that's why I want to add no ndenda ko add nuko omweshimwa nugo tukurihe maiko tutanaikiria ri ndaigua ndakena muno nona kwina kamubango urona ni na miaka 5 na no miaka 5 na miaka 5 katiba no maturore no iginya auditwo turore ni ukoro yakinya miaka 10 na kindu giothe gikinya bunge tukirore atiriri yathorikirwo na marakara tondu Wanjikũ akiragwo na ng'ombe ciaga iria ni katiba kwa kura ni katiba you know we had yatukete kinya rwimbo maundu mothe katiba mpya okay nitwagi na katiba mpya ni okire na institution nyingi muno garama ni ogereire nyingi muno bũrũri wa Kenya ri ni twihariirie ukorwo twina ajumbe ingi uguo MCA ingi uguo senator ingi uguo commission nyingi uguo beco ri irahuthika iyo ni tugicoka gukura kani gukira tugutwa tugithana na kanyamu karia karo kama ni tukorwo no maikuta na ikiria ri donate nitakwari na mubango wakinya mitaratara ngithage koini ona hau no ngoda kuga ati mugaru wari kari yanyu gutire mundu ungiikara thi gikuyuini athikiririo kana muthikaniririe ni kuirana nyodo wa maundu matiganite ati mugaru na hindi iria mweshimwa Amos na Mari neho ngodaga kuongerera na kunyita baru ugo mweshimwa iga unlike the bunge hidra makoragwo na ministers ara mathiaga ku advise the president na wona moka maria tariu Mr. Kimunyangi aririe automatically tuonaga ni Kibaki uraria kana minister giaririe twamenyaga ni uraria because acio no andu ma advise the president tukamenya maikarire thi oigwa mugambo ucio kiaria he andu gikarirwo thi ucio no message arandika kuri andu riu ri gwenda kuga atiriri riu ni twaingira na system ino njeru riu ni turaingirire nayo twaingira na system ino njeru ri in fact right now cabinet agenda guka TV ni kugondu andu kwanja ona mundu ni ubaba kuga yuria no no because I mean atagura mundu wa guthurwo ri ni undu wa kiundu giki gia guthurwo kura machinari kuhurana ri ikuragio ati ne je ni waingira o kura ne ari twigire a competition ko nga tuheaga ri gatika utiga kwamba kumenyekana ha at the national level why I'm telling you this tarwathini wa cabinet ire iho ya Uhuru Kenyatta wone no waragia kaiguo kiujuri ni iguagwo because ni ari muthure na andu makimenya na wa maro wona arugama ni iguagwo na tikukura ndirahura yangi na kaiseli tondu ni mundu wa nathuru ni andu nioikaine aya angi makeria na ni point ya bata muno ma delivery wona nginya news mundu athi gucaria muteti kuri ateti mari nigetha maige point muone kana ni maratwarana na point iyo tondu riu wona riria mokire ri ugo kwero mundu aragiririo ka department gake na ndai na political mind aya mekaga uguo ni muthure agacoka gatuika minister na riu haha na mekaga wega toni mokaga to the house nyumba riu goku bunge gugicurwo aikoni ni mwana kabata na kaundu bodaga kuga kura thikari gugucia muheshimiwa ndimwiri atiri haya andu ndirenda uthondeka kura mashinani kuraigo he's a minister but we are mingling at the parliament because he's a member of parliament right now they are not riu no tumasa monire na ni process ogae ta cabinet secretary oke muikare thi mwarie jigwa ate mamuna agera muno ni za process na mokaga haro na moka magakora tumakurire maitho tondu matiriga gwika tondu matire in touch na ground they don't really know what is happening at the ground ukeja kumwira barabara ya kula kwanyu niwe atumohuru arakurora uguo maitho mimi satana ni abatara kwa na barabara yake kwake akiwe what you are talking ni muthuru azure I think that is where we met not kuga atiriri tutinanyitirira thirikari mundu gwitwa waihura gutiri kindu kia muthamaki tutana hetukia miake turari kuria bunge and we are coming we are really trying our level best we are coming out very strongly taru mundu wa Joho ni Joho akiario korohe mundu kura maiko ukoragwo wa mbere gucokeria Joho and everybody knows is me I don't keep quiet because no nginya muthamaki ari defend no appreciate agwo ugicokia ni ona jinsi okagia appreciate jokagia because it's my duty is my duty ya kugitira bururi no thamaki ogigitagira andu athika it is a duty na ngwiri ati at times ona andu no matigo kuaga rimwe matigo kuaga na niguo ututhie ati siga itugi taru ngirora mwena wa NASA uguo kugaga mwena ule wa NASA ri hei tugisikora gukuo kuri uguo na nicio ndiria twingiria twi monori twakorire andu experience reke bura mweshimwa andu experience ru kigathana kamwira mwaka wa mbere ndirutire rukwamba kugathana ri ukona mwaka ni ati no gikabunya kuria cioro ikoragwo ni wikarire na niguo ndenda kugatire them they are well experienced they have stayed there they have seen it all na ni maigitwo ukona na ni hena muthimo turageria gukinyira ni maigitwo listen waihura ngwira ngirikiria I want to tell you
na ujire kana ni Murkomen has fought for a Jubilee government, correct? Yale ndora tuona TV ni makidefend ona Kindiki na andu kona andu amageragia. I'm just quoting. No gakora he handu hamwe o ithu wenyewe tukamokirira tukaje ruto supremacy war kana sigwo muheshimiwa tukaje to supremacy war andu amaturaga TV ni magitagira thirikari tukaje kumaigirira na kumokirira kiundu ta kiu uguo atuona ndona kana TV ni kana ndona kana ni nyumite president thutha kana ni ndathi na deputy president ukona he mundu utarakena, and yet you are coming there to defend the government. Oinywe no nywe mwaba kuhura. Ona idu no idurere he kaundu kau karere ka kuira no uguo ugire because they are not structured ukakora tiriri ugakora na idu wenyewe tutirenda riri na njigwa mundu kiheo kia mundu aheo ni aheo taru ungiona kimunyeta na hadi ni ukona media tengerete he mundu ungitinda agitana na ndone media renda guka kumukava, so that one you cannot ask anybody. But I want to say where we have really tried because ido cia munene ni twamugitira ni twamuhetukiria makabineti make moka, and that is where nigoda twacoka twariririe why it is very important. Because Uhuru is in his second term, he was there in Kibaki's second term. Why Uhuru need his foot soldiers in parliament in his second term? Otherwise, everything else was brought to parliament. Kidu kana ni cabinet secretary kuhetuka kana ni budget kana ni kwandika sifu wa munada kana ni ke all the money ukaga parliament. Na wona aga tyranny. Let me tell you, I'm telling you right now. Mutire mundu gukona wathani muri. Ndona kire no turekuria kana we mwene thiini wa ngoro yake ni igwa atarenda ituge. Of course ni ndaga ituge. Ni todo tagienda. Ni tuguka hau na no godo mwe atiriri ati onyu yenyewe ni nywe muhuranaga. Koguo tukona atiriri haha hena Bewujithe as compared na Kibaki uria wari na andu ari muthuri ari ena athuri maraikara wira wao no atwira ni mwari nange matiari bunge no ni athuri mungiikarie na mamwire na hari ari turona ta hatarathie wega. Koguo athuri acio matire na bata, athuri acio na atumia matire na bata wa kuhurana o enyewe kwa enyewe, bata wao ni gukiria no inyo tukoletwo tukiona ri mwe around ati kwina group we motwerwe mo ne ADP tukedwe ne ngene yao no inywe no murakomorania ku thiini tugicoka ntucoka twariririe undu wegie ni kurikana higo ya Moi ni kwari kitchen cabinet ndikegwire kaundu kanini ni etha twiyumbe kana ari kautwe ya kireri ni tondu ni hageire bata ni na tikubagwo twabagirwo ni mundu ni kwibanga na riria twahotire kuona appointment on ni tunaga tutirakinyira president na twi backbenchers uria turenda hindria tuonire chance aturirie tiriri but you cannot always see John ni gwe metanaga first name ni Michuki or James Jaga Karume you know acio ni andu riu trusted na ithuĩ ni twamenya yo ni oraini tugikotena ni twerwa atiri no there is a problem and you are not able to reach me. Why don't you talk to John or James? James is here. Ne John Michuki na James Jaga Karume ni mweru riu makiri hauri ni magucoka kuoneka ya murama patara. Well yeah ni twamonaga ni tanie Michuki ona no ndathia gucera gossip politics nake James ucio kwanja niwe wa na hidio ali backbench onake ali backbench ucio niwe wa tucariria appointment ya mbere etugite ni mwako baka na miaka iri ni turenda kuona president tondu Bomas gutirathie wega na tutiamuona ni turenda guthie kumuona naki na hidio nirio makorirwo mauma kanu amarehe Raila and we got our appointment very quickly tondu riu ni raini iria ari comfortable nayo ena ngimuhurira na meranaga in fact ni dirikanaga atu tutuire tucaragia appointment ikaga atuhurire ahurire musadi akijuria tiriri no moka ruciu kimwira ruciu ri MPs makoro wicari ketukamona Tuesday na tugithie Tuesday riu ninge nake Kibaki wathurirwo ni andu thiage parliament tundu ni twagia na kahinda twenda kumuhe maundu maingi muno tondu ni mara matukuraga twenda agaturora tha agatwira ni mwathuro mukoragwo parliament murithiire dige no ni twakenire ho ni hagire riu ndaiguire ani eo ni ona ithuĩ twĩnja hihi Alice ni makiui turigagwo atiriri president mundu angenda kumwira uri angiaria nao
riu icio ti njuku ni ati ni kemure ni tuiguaga hari na gathina tondu nduri wamenya no ko ni gakoragwo no tutio no Alice ni ndimuhuragira we na Sabina ni ndimutumagira ka message gamera go uti kwega ni andikaga this is how you even now na maiko tonto ko tugicokereria no turiuria kiuria turoriria haha yakihana kia githeko ati kura cia Mugikuyu riu tukimarora uguo ri ni ire thogora kwa muhiano kwanyu kura milioni imwe ri ni ire kaundu mungitira wakorwo ta kwanyu Naivasha kindu ni kura Naikuru milioni na kindu 1.2 Nyandarua cianyu ni kura 400 350 magata riu tukoria atiriri tuharo tutu tunini maiko twaya gukorwo ati kwage a united agenda ya kuga ithu tatongoria a Nyandarua twiga atiriri ni tugakuhe kura no maundu maitu ni maya tigana iria tuheagwo cia county cio tigana cio ithu kia bure ni tugakuhe no ni maundu ni maya kana kwanyu riu hari county tutho wake wa muthamaki ri ni uri thogora hari kura iria kana andu mahororagira kura oroguo muketheini mugacoka wira wanyu no waguthaira na mwikiro tumaundu tikiuria kiega muno no tugikano kinya hau ni gwenda twambe tuikirie na tugiikiria umuthi turaria uhoro wa uteti no tongoria na tekauria atiriri we tondu ni urokirire tene muno hau mucii kwanyu ri hau gicagine kiu gia kwanyu ri urokira tene muno ri ni muteti urathurire kana ni mutongoria etabarira yake muri tuikirie tugucoka kahinda gatari coho